Gomano gya kuruguria kiama kia DAP Kenya kiria kihanĩkĩire mwena wa Bomas gũkũ Nairobi kiuma na muoroto wa kwanĩrĩra mwerekero ũrĩa gĩkũrũmĩrĩra ũteti-inĩ wa githurano kinene kia mwaka ũkĩte. No ũteti wa ũrĩa DAP Kenya ikurutithania wira na ngwataniro ya Azimio la Umoja nĩ ũheirwo ũritũ mũnene gũkũ. Minista wa ũgitĩri wa mĩhaka Eugene Wamalwa na mũrunawe wa ũrĩmi Peter Munya makĩhũrĩra ndebe mutongoria wa ODM Raila Odinga ũrĩa wanĩrĩire kũhĩtahĩtanĩra gĩturwa kĩa President rungu rwa Azimio la Umoja. Amepigania demokrasia, apigania ung'atuzi tukaupata. Sasa wakati wake wa pia kuchukua uongozi umefika, si ndio? Sisi tunaenda mbele na tutaungana na wengine walio na azimio la umoja wa taifa laitwa Kenya. Nayo ndereti ya riboti ya BBI ikionekana gũthiĩ na mbere na kũgĩa mĩri thikũ igĩrĩ tu thutha wa President Uhuru Kenyatta kuga atĩ rĩciria rĩa gũcenjia gatiba nĩ rĩgakinyanĩra, na atongoria kĩgomano-inĩ gĩkĩ maugĩte atĩ mũtongoria ũrĩa wonanĩtie wendi wa kũnyitithania bũrũri nĩwe ũbatiĩ nĩ kũheo kanya. For the dream deferred, as His Excellency President Uhuru Kenyatta said, is who can make Kenyans realize the dream of BBI. Wamalwa nĩ okĩrĩire munini wa President William Ruto nĩ kambĩini ya bottom up ĩrĩa akoretwo agĩtwarithia na mbere gũkũ bũrũri-inĩ. Mũbango ũrĩa Wamalwa augĩte atĩ ũronania Ruto ndarĩ na itanya rĩa gũkũria ũtambũrũkia wa mahinya ũrĩa ũbatiĩ gũteithĩrĩria a Kenya gwĩkũria na njĩra ĩigananĩire. And one most important issue for Kenyans to decide is in whose hands can we entrust the future of this child called devolution. Kwa sababu wanakaa wakisema tuseme historia. Kila mkutano wanatuambia tuseme historia. Because ukisema historia utawakumbusha. Si ndio? Hawataki kukumbushwa mambo yao. Na kana gĩtaro kĩa Mount Kenya nĩ gĩkũnyita mbaru Raila kĩoneki-inĩ gĩake. Munya augĩte atĩ gũkinyĩria hĩndĩ ya gĩthurano nĩ gũgakorwo na ũgarũrũku mũnene wa kĩũteti gĩtaro-inĩ gĩkĩ, mũgarũ na meciria ma andũ aingĩ. Ulima sahi wote wanarudi kwa Raila Odinga. Wote. And by the time we are voting in August, mtashangaa. Kiama gĩkĩ kĩa DAP kĩronekana gũkorwo na mĩri mĩrikĩru kuma ithũĩro rĩa bũrũri na gũkorwo rĩu kĩnyitanĩte na Azimio la Umoja, nĩ kuga atĩ ona karata ka ũteti ũrĩa ũgũkorwo gĩthakwo gĩtaro-inĩ gĩkĩ wĩgiĩ ũteti wa mwaka ũkĩte nĩ ũgũkorwo na mogarũrũku. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Bomas, kaunti-inĩ ya Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Kimani wa Ngũnjiri.